Ni mubango ucũngĩrĩirie wagagu wa kũrwo nĩ mawĩra gatagatĩ ka aruti wĩra wa mũingĩ gũkĩrĩkana harĩ kambuni 349 cia thirikari no gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ kambuni ici ikoretwo igĩthondeka mbeca. Uyu ari umwe wa marĩa matũmĩte ũtonga wa bũrũri ũrikĩre makĩria. Minista MUNENE MUSALIA Mudavadi agĩũkĩrĩra kambuni ici gũkorwo ikĩhoka thirikari gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Only 5% of the 79 have been remitting dividends to the exchequer. Others have now become dependent on the exchequer. We must reverse that trend. Mudavadi augĩte kambuni 79 harĩ ici 349 nĩ ibatie gũkorwo igĩthondeka baita no itikoretwo igĩthondeka baita ĩrĩa yagĩrĩire. 79 of them are supposed to be commercial enterprises that pay dividends to the government of Kenya. And in my speech, which you will see, we have not been meeting that target. Keheri-inĩ na thirikari gũkorwo ĩtarekereirie kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti, thirikari ĩrĩa ona mathirĩ ĩtarĩhĩte, mamwe mamo kuma thirikari hĩtũku, Mudavadi akĩranĩra ũthũrimi wa mathirĩ maya mothe. Also calls for an audit, because as much as we may talk of the figure of about 1 trillion plus, we also have to go through a verification exercise. How much of that is genuine? And how much of it is inflated or concocted? Yeah, so those details must come out. Ukiri ũguo Mudavadi nĩ atĩkĩrĩte bũrũri nĩ mũhatĩrĩrĩku kĩmbeca thĩna ũrĩa augĩte umanĩte na mũrigo mũnene wa ngombo ũrĩa watigirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. We all have to pull up our socks so that we can get out of that dangerous situation that we are in. It's not that we cannot get out of it. We can get out of it. But we must now stop digging. Mudavadi arĩtie ũũ arĩ mwena wa Naivasha thutha wa kũhingũra kĩũngano kĩa amemba thĩinĩ wa bodi mwanya mwanya kambuni-inĩ cia thirikari. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.